Uko na bad company. Zile morals uko nazo mzuri. Umefundishwa na dance, walikuwa wanataka ku dance. Na hiyo timu nyingine na bora nikande. Ni shepu shepu msiangalie turi thini wa gikaro giki turehire teenagers kana ayuthi aitu aya nini nigetha tugie na ihinda ria kumathomithia mitugo ya muturire ni maingirite ingi thini wa unyui wa ndawa angi makaingira uhoro wa gukomania angi makaingira thini wa maundu ma media matari mega internet na githomo giki tureta virtual kana online nani ni njega ona ni tutegetie na njire mwene riengi no still kiria ikite ni rafatara control tondu ciana citu ire thimu-ini ire laptop-ini na maundu mamwe maria maracikora hindi ria irathoma online ni maundu maingi muno matari mega koguo kono kugie na undu uhoro ucio ungicungwo na kugie na uria mangigiririo matigaingire thini wa kundu na maundu-ini mangi monekaga internet-ini matari mega koguo amwe ona ni mathomete maundu maingi muno na makeruta mitugo ingi oneteri ya Kenya na tungihoya gukorwo kwina undu wa gu control kana kugiririria ciana citu itigathukio ni maundu maria cirerorera kuona internet-ini na ikarutwo ni arata ona angi mari kuraihu twite itua ria kwaria horo kiumburo ati tutigwitikira ciana citu ringi cie engage na maundu ma ukora kana uici kugia ciana tene gukorwo baba na mami anini twana tugakorwo tugiciara twana na tugakorwo tutegucoka cukuru.